Ciumia mbere ya mihango ya utari wa andu guothe bururi-ini tabanio gwa itĩna rĩa kanana kuma rĩrĩa watabanirio rĩa mbere. Minista wa ihinda wa kĩgĩna Ambassador Ukur Yatani nĩ atarĩirie kũiganĩra gwake na meharĩrĩria megiĩ mĩhango ĩno. Gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari nĩ ĩhandĩte wega gũtigĩrĩra mĩhango ĩno nĩ yathiĩ na mbere gũtarĩ mũhĩnga o wothe. The plans for 2019 population and housing census, which will start from the night of 24-25 August 2019 and continue to 31st August 2019, are now complete. Yatani ũrĩa uma hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ Zachary Mwangi na mwandĩki mũkaru wa mĩbango Torome Saitoti arutĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa tũgĩrĩtie ikinya rĩa minista wa gĩthomo rĩa gũcenjia tarĩki ya kũhingũrwo kwa mathukuru. Gũkũ ningĩ akĩhithũria ihoya rĩake kũrĩ mũtongoria wa bũrũri rĩgiĩ mũthenya ũyũ wa ũtarani. I also indicate that we have also forwarded our proposal to the Cabinet Secretary Interior to liaise with His Excellency the President for considering to declare 26th August a national holiday to give the citizens of this country opportunity to be enumerated from comfort of their homes. Utarani ũyũ wa andũ ũtanyĩtwo kũhanĩka ũtukũ wa tarĩki 24 na 25 mweri-inĩ ũyũ. No gũkorwo ũrĩ wa kanana gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ na wa mbere gũtabanio rungu rwa gatiba njerũ. Gũkũ maumĩrĩra maguo magĩtanywo gũteithĩrĩria thirikari harĩ gũbanga maũndũ matiganĩte. 3 months after the conclusion of the enumeration exercise, we'll have the preliminary information. The results will be complete in 6 months. But after 3 months, from 31st August, we'll be having the preliminary results in 3 months. Ciĩgiĩ mathomo kũrĩ maabitha arĩa magatabania ũtarani ũyũ. Aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthomithio gũkũ mathomo ma mũthia magĩtanywo kũhanĩka gatagatĩ wa tarĩki 14 na 21 mweri ũyũ. Utarani ũyũ wothe ũtanyĩtwo gũtabanio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu gwa itĩna rĩa mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.